Thutha wa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali nĩamũkĩrirwo na njĩra ya mwanya thingira-inĩ wa iregi nĩ President Uhuru Kenyatta. Ali ambire gũtugwo na njĩra ya gũthoithĩrwo nĩ mbirarũ cia bũrũri kũrĩa nĩ hamwe na gũtĩo na njĩra kũrathũkirio mĩcinga 19 mbere ya gĩikaro kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri. Muoroto mũnene wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ arĩ gũthimindĩra ngwatanĩro ya mabũrũri maya kũringana na mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ atongoria a mbere ya bũrũri nĩguo gũthondeka rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. We have collaborated from before our independence, where Ethiopia played a critical role in assisting Kenya gain her independence. President nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ya mabũrũri maya akiuga nĩ yambatĩrĩte ngathĩ ya igũrũ thutha wa gũkorwo na kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka ũrutithania wa wĩra. We are very much looking forward to seeing how we can deepen this partnership, how we can deepen our security relationship, how we can deepen our economic relationship. Prime Minister Ahmed Ali akĩranĩra kũgacĩrithia ngwatanĩro ĩno mĩtũkĩ thutha wa President Kenyatta kuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia mũno. We're not proud of what we have been doing for the last couple of years. We want to do something great, something new for both Ethiopia and Kenya. Oho nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ ũgitĩri, bata wa mbirarũ cia AMISOM kũrũmbũiyo nĩguo kũhũrana na itoi, ngirimiti ya ũgũri wa thitima na ũrĩa mabũrũri maya marĩhũthagĩra maĩ ma njũĩ iria mahakainie hamwe na ũnyitithania wa poti ya Lamu nginya Ethiopia. Ethiopia being the first country that Kenya signed a defense pact with, a relationship that has ensured that despite the fact that we live in a turbulent region, we ourselves have never stepped aside from each other. Abiy Ahmed arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩake rĩa thikũ igĩrĩ rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri wa Djibouti Ismail Omar atanyĩtwo gũgakinya gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 9 kũringana na mwaria wa thingira wa iregi Manoa Esipisu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.